Nĩ rũcinĩ rũngĩrwaga mũthenya wa Monday nĩ mwambĩrĩrio thĩinĩ wa itũ ya kĩmũrĩrĩ twarakwa nĩ Ndĩrĩtwo Ihũra na tũgakĩambĩrĩria na ithakumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ thimo 13 kamuhariga 12 thimo 13 kamuhariga 12 roiga atĩrĩrĩ ũndũ mũtanye ũngĩikario mũno nĩ ũrwaragia mũndũ ngoro no kĩrĩgĩrĩro kĩhingĩtio gĩtuĩkaga ta mũtĩ wa muoyo. Ũndũ mũtanye ũngĩikario mũno nĩ ũrwaragia mũndũ ngoro no kĩrĩgĩrĩro kĩhingĩtio gĩtuĩkaga ta mũtĩ wa muoyo. Ũmũthĩ ndĩna ndagĩtarĩ na nowe mwaria wa thirikari Isaac Mwaura. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ atĩa kiugo kĩa Mwathani kĩoiga atĩa tondũ nĩ njũĩ mũhonoku we? Ngai ndendaga mũndũ tarĩ iyo nĩ wega gũkorwo wĩbangĩte nigetha onawe Ngai akuonekanĩrĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no kũhingia irĩko ũguo nĩguo ingiuga niĩ. Karibu sana na geithia eroreri na ngwĩciria nĩ rita rĩa mbere gũkũ host ta government spokesperson. Njĩra gũkũ mĩaka mĩingĩ ngwĩciria before elections. Yes. Hĩndĩ ndakĩrĩ mũteteri wa kĩama kĩa UDA Kenya Kwanza. Na rĩu nĩ rita rĩakwa rĩa mbere ona actually nĩ rita rĩa kerĩ tu tondũ ndanoka ndurume no nĩ rĩakwa rĩa mbere gũka Kĩmũrĩ data government spokesman. Na itanotha pole sana ndonire ta ndege yaku yarĩ na gathĩna. Nĩ yarĩ no wega ũgĩtheria nĩkĩ gwathiĩte? Twaimĩte kũrĩa Nyando twathiĩte rũcinĩ gũthiĩ kũhe andũ indo iria cia kũhũthĩra mbĩrĩngĩti mathabuni mosquito net. Twĩna Secretary General wa Kenya Red Cross. Ruko tuna ihinda rĩega mũno tukicemania nginya na regional commissioner twicemania na deputy governor twĩkĩoa no guo tũgĩthiĩ na tũgĩthiĩ kũndũ nĩ andũ maraikara maĩ-inĩ kũndũ kwĩna kĩeha mũno atĩ nginya ng'ombe orana cie maĩ-inĩ gate cia andũ ciho in fact fara ya kawaida ĩno ĩrĩa tũrathiĩra magũrũ ũguo rĩ rĩu andũ marahũthĩra boat. Hwaĩ-inĩ tũgĩgĩcoka ũguo ngĩkĩra andũ twaingĩra ndege atĩrĩrĩ tũhoe mahoya nĩ mega ũguo wambĩrĩria Ndĩrĩtwo Ihũra tũgĩkĩhoya na rĩu ũgakĩigua thĩinĩ wa kĩroho ndege ĩno no ĩgĩe accident no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ twagĩthire tũkĩaga gũkinya Wilson Airport nĩ ũndũ wa rĩera tũgĩkĩbocwo kũland ha mbere tũkĩona hau ti hega tũgĩcoka tũkĩgwa hau hetagwo gĩcũngo gũkũ Gĩkũyũ na ira nĩ ndarĩ kanitha wa Victor's Assembly wa Reverend Bishop Thirikari Robert atwagicokeria Ngai ngatho tondu ni undu mwega uguo urakire Mother's Day no ni marakire na fundraiser ya thuri na ni wega tondu gutire mutumia ukoragwo etagwo nyina wa mundu hatarĩ na muthuri twake na ihinda rĩega no nĩngwenda gucokeria Ngai ngatho tondu utiari undu munene uguo andu mendie kunenehia no ta nja tondu rĩmwe wa thirikari tutanatonya rĩ twakoretwo twate munene wa jeshi kwĩna ndege iragwa hi mũrũgamo wa thirikari ũhana atĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ hi maintenance tondu rĩu no akĩona rĩu onawe no tuona na ndeto cio rĩu ciarirĩtagwo we nĩ tondu mũnake munene wa jeshi akorirwo ate muoyo wake ndege ndĩarĩ na thĩna aca nĩ rĩera kwĩna mathaa marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũrĩkĩtie gũkorwo wĩ ndege-inĩ na tarĩu tũgĩũka ũguo rĩ nĩ gwakorwo na matu matumanĩte mũno kĩrĩma gĩa Susu. In fact twacibocirwo gũthiĩ gĩthiũrũrũka ũguo Ndĩrĩtwo Ihũra nĩ ũrĩa tũtangĩokire tondũ nĩ kwauraga mbere na rĩu tũtingĩakĩonire wega visibility weather koguo ti ndege yarĩ na thĩna aca no ũrĩa rĩu kĩrĩa rĩera rĩtingĩtĩkĩra wĩke atĩa ona nĩ wega mũno helicopter itithiaga ũtukũ mũno. Rĩu rĩ ta twĩre wĩra wa mwaria wa thirikari nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio? Wĩra wa mwaria mũkaru wa thirikari nĩ kũheana mũrũgamo wa thirikari kũringana na ũndũ fulani tarĩu wekĩka thirikari ĩraiga atĩa mũsimamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ ũcio nĩguo wĩra wa mwaria wa thirikari wa mbere. Wa kerĩ nĩ kũgana rũgano rwa thirikari rugano uria tweragwo ni cucu witu rucini karugano uguo tweragwo kana hwaini thirikari ireka atia wanyita ni gutariria maundu maria propaganda ka ni ngano ni tukiuga ngano tiraiga ngano ati ro uguo twaiga atiriri ni atia thirikari ireka
nderitwa ihura kana murugamo wa thirikari murugamo ni twarikia naguo ni wa mbere tau ko kwateri uyu araiga no thirikari murugamo wa woni uriku tau ni guhe example hindi no twae na uhoro wa Haiti igoti ni riatua na riaiga atiriri thigari tigathie riu nani ngakirugama tugakicira ngerwo Mwaura rugama rugama thikani uriku noyo bas netwetekarania na igoti no tuti netugutia igoti no tutinetekarania na ki na uria matua tukarekiria hau haya oko ni hindi no taru oko ni hindi no ya El Nino nironaga ngieririria uria bururi urahana ni matua mari ku thirikari yoete nona oko ni horo wa oko ni urikana uria maguta G2G hindi ukakierethera bururi uria kuhana oko ni uhandi wa miti ni igana ihandetwo gwikite atia oko ni uhoro wa fertilizer uria turai na horo cio guo wothe yani maundu maingi mari andu marorania atiri murugamo wa thirikari uriku niguo cio no undu wa keri ni kwerethera maundu maria thirikari ereka ni gudaiga rugano rwa thirikari ruhana atia tari mundu ona agitwo ni mwathani tukona rugano rwa ng'ania wa ng'ania nugu atiriri thirikari ina matanya mariku na ni atia yikite tari ni turari kuria Homa Bay turona uria riu tukauka tukoina ndera kurako university ta Gutomboya hena andu marathondekerwo port hau uguo hena kuria kurathondekerwo kwa thamaki goko ni kuria Konza City ireka atia Konza City no ni atia ni haria kinyetie ni infrastructure iko sikiretwo hau uguo thio gathi wakora oko ni horo wa baba ukinyite ku okoro ni horo wa AU uhoro wa AU murugamo wa thirikari ni uriku wigi Raila Odinga uthie ku gutuika chairman nwanyita riu ugakorwo riu ni urerethera mifango ere thirikari ereka o wiki negora udena press briefing Thursday thaa 5 na kiotakire wajita mondo kawitaga reporters ni mokaga okay ona Citizen ona ino maturite mokite hena Thursday thaa 5 exactly 5 cia muthenya wabici yaku ikora guko KCC 23rd floor the whole of 23rd floor KCC 23rd floor na hene Harambe Harambe House twe rungu rwa president executive office of the president etago EOP dikoisi executive office of the president deda guthie ngiandika executive office of the president rungu rwa head of public service koguo muthuri uyu Felix Koske riu hau niho niho wabici wa kweri mundu uria ungiaririria thirikari eyothe ngima ni president ni monini wake ni prime minister prime CS Musalia ni head of public service na Mwaura asiange magi kiaririria uhoro wa okone minister kana PS kwa uhoro wa minister yake minister yake kana PS state department yake todo minister ne ko na state department igiri kana ithatu no Mwaura ekwareria maundu mo bothe teke niguo tuthi iduna ndathie ngiandikaga ndio twakire kuria ona korwo ni njenda kuga ndari mbere yako tigane haria maichanga ugithia mbere yako asa ori ona itemi itemi kuta he mwanake twae nake gukwetagwo Hussein Mohamed ucio nake ni mwaria wa thingira wa iregi mwaria wa thingira wa iregi tu so nake wira wake tu ni uriku ni wa thingira wa iregi maundu maria marekika thiine wa thingira wa iregi State House only not government State House functions kwa muhiano president ni arathie twira kuri arathie kana ne turamunia gukwena gukuicagine muno ni maundu maria kuria maicagine nduigua akiaria ekwaria githija wa bururi akiamukira president fulani na delegation tamacio nduwira wake weka atia wakinyira hau no ni thirikari eno ingi yothe kura kaya tikanu katakataine Mwaura wa State House na government of yes niko igo wate mudo head distinction niko mudo getwaterere head of state and head of government yeah no anyita head of state and head of government taru korea UK re head of state no ne queen nego no ago no murio wetagwo ucio ne king ona ngane turariga ne wetagwo Charles wa Kamira no head of government ne prime minister Rishi Sunak uria ithe akoreire guku riu guku ri president is both the head of state and head of government nona riu ri state riu ne ho go State House haha thingira wa iregi kuria president wabici yake ene na ni ari wabici ingi ya riri ya Harambe
riu kuri ori ningi mawabici maigana meri riu state house ri ni ugukora riu ni you know function na maruta macio no riu government ri ni hari harambe day to day running of the government Harambe House kuu ni kwa riu ministers megugiuka ni ukora PS megugiuka so ministries departments and agencies ciothe okone kabuni cia githirikari na riu nie njikaraga mĩcemanio yothe ya PS nĩ thiaga mĩcemanio ya cabinet nona koguo nĩ hotaga rĩu gũkorwo ndĩ gũkũ ngaigua ũrĩa PS maracira minister ũrĩa maracira kamĩtĩ ciothe cia cabinet nĩ ngoragwo ndĩ mũmemba nona na rĩu mĩcemanio ĩngĩ mĩingĩ ĩrĩa are you liaison ete riu ri tondu uikaraga mici uhotaga te kwamukira ikugetha ndeto ici ciothe niguo ugeterere riu murugamo wa thirikari ni uyu wina wabici wina jaguti ciaku wina gombo ndina ndikwa cieta kombe kana jamu ona mo nitokete nao okay well wina wabici ndina government spokesperson is an office is a whole office ithondeketwo thiini wa executive order number 2 of 2023 nona office and institution nona riu ri ndina deputy eri mwana utawira nake ndiuka nimwe mwana Aisha Chizuga no ngwetagwo Gabriel Muthuma arakoragwo yana list gukoma TV-ini acio nio deputies yakwa no ndina aruti yakwa awira 43 in total as at now kayo Mwaura we munene ata na hende yo ri uria urari mbere yakwa rai na andu atano no riu ni nguritie wabici yo ndina andu 43 na we are still rising na wira wa andu 43 ni agweka atia o kwaria tu ume uge asa ti kwaria tani twae na mucemanio na ene nyumba cia mohoro othe 17 maroka nginya Royal Media wali horo media owners ni tukona gikaro na editors wiki ino Wednesday I think Thursday na Friday ne go confirm wega na presenters wona tume hau ni turathie counties ndiaragiriria guko Nairobi ni ndira issue statement yoko ni Lamu Wajia ni turakire kuria Mombasa turathi na kuria Kilifi turaima kuu niko turari kuria Nyando koguo riu wabici yakwa ngagithio guo kundu guothe ku gather information every Tuesday ne wega ndo mamenye PS more the normal kamahe report ya kiria marekire last week na kiria maraongereirwe ka wiki ino eroka koguo ti wabici ihuthu mundu wothe we thirikari ni akienda kwaria na mohoro no mwaka demokirie atata akienda ku issue any statement no mwaka hetokire gwakwa wabici mona haya ni twaima hau uke uhoro wa publications taru projects ciothe iria irathi from one county to another ndina cio haha county ya Mombasa niki mureka thirikari ya national ireka atia nwanyita oguo riu hena package riu information is why package ugo ka package uguo oko ni ugukorwo ri wina very key strategic wira tariu hende no turae na mugomo wa kiria wa maragitari ndirari thiini wa kamiti yo ona ni ndirakiri master of ceremony nago magiuka gusaini hau uguo ndiukaniro nirio uguo ndakuonire riu no na maundu tamacio twathi cabinet retreat nigugitongoria session imwe na ke tawira mwa Naivasha ria twae Naivasha na ria mwa na guko na nyuki na nyuki dia kweto da point na ria twae na guko South B the edge riu koguo wira wa Mwaria wa thirikari ni wira very busy very busy ni kuhuriro thimu ni president deputy president akwireke uguo so ni uhoro wa ku make sure ni wa coordinate maundu maingi muno ma uhoro wa mamerekia wa mohoro ma githirikari tajiratere kuri hindi urorago guko na PS tata na theria ukahurira president uka confirm tondu arire ni ukorwa ri mundu ni aria kaundu no kana kaundu kau ni tarakara hura thirikari ona PS umuna ni ukumhurira mudere hau ri hau ni wafacia ona minister ona minister yes makiri report by the dinakwero ona minister ni mari report akuri ni na maka he ginya report na mahairwo instructions icio ni president we mwene documented kana ngano documented taru ri ni gwirwo atiriri mitira handirwo igana ni weno thie uge officially conference ehana uguo mumerera ma conference yo neriku so negate very powerful
Taru ri tukiambiriria tohoro wa marigitari yes mago mauko makiria mandu kwanga 50 na kindu na 56 days na ni mutoni mugesai na ndira tuona ni Mwaria na president now CS etaona kumincha ni afatiri kwandika document urucio kurehere ona hende no kurathi mego mwendo yothe ri nini ona ndira mu support wabici yakwa ona akihuragwo ni madagitari tukamumanda guku thutha actually ngia follow ile ndio wa forire ri ndakoragwo uri araiga ka amplify akihurwo na guku ni ithu turamwika atia uguo na ti uhoro ucio wa dagitari nginya ria ekaga te maundu ma CHP koguo ni hako heno tariu nona hende no kurari horo wa kuhanda miti Friday tauta toherere umurugamo wa thirikari turanoka cia magitari ri ta horo wa uhandi wa miti ri guokiro uguo tukigwa ni Friday no andu bakiuga atirire kwao kai Mwaura agakwanirira ni kitu ni president wo igai asa na hathia na kuona katakutai na coordination ne kwale no fact do maybe utanyitire hawe kwa derito ihura ni ndari wa mbere kuga giwa atiriri Friday ni wa korona muthenya wa kuhanda miti na daniririo horo cio gweciria Wednesday okondina hitia na giwa atiriri in the course of today ri Susan etagwa Soipan ri ni ekwika atia ni ekuheana more information na ne uko na gazette notice etiko gwa githire no hena certain pronouncements officially president no mwakeke atia announced ahead of public ahead of government ahead of the nation munene wa bũrũri yani ona muthenya oro ucio ningi uhoro wake wa gucoka cukuru already ndakire na information ona hindi ria Ogola akoretwo ndegene yagwa na riu ni ya kuro ni ya thira I had the information no riu ndingitengera kwaria no mwaka kwanza maundu mamwe ti mothe maria very key niwe president we katia no kriaga ta ndegene yagwa na rekona na wamenya butire mundu wa honoka dogiuma wanirire bere ya president yes tondu wari no commander in chief of the defense forces yes we nere boyege on in fact ando mbahe anaga pressure Mwaura duge asha ona no hende no twambiririe floods no nyita nigetha ria kurire Tuesday mo dikurikana muthenya ndetiere kuri ukiura Tuesday Wednesday kwa kwena kundu guothe ni kwa haragana ni kwa gaga riu ri twakire na protocol na tukiaria na minister tukiaria uguo gikorwo ndiri ku issue statement no tucoka tu consult rigi tukara ke president abeke atia nikionire a tweet then the following day giaria no nyita ko ni hari mutaratara tondu thirikari no makayari na mugambo ri there are protocols no riri hena hindi andu mararakarire muno utukuri tukiona CS wa etago Machogu andika ati shukuru agai higurwo igicia kuhigurwo mara tukiona ati itikahigurwo riu andu moragia Mwaura eko tondu hi ni waya gukorwo andu ona ko marite-ini ri hi mwaririe dimina no mararia ri magukotia heu wega riu andu moragia tondu no mena kigatuma mweshimwa andu amwe moete ciana magatwata ringi na ikuru itondu wako taru mundu atwara mwana kuraihu egutwara to muthe niguo cukuru hingirwo rucio tariu hauri haina mahitia hari uria nao thirikari irariria muingi atiari na mahitia tondu wariri kiguo kia mai na mbura nene ri ingitwara andu me cukuru ta uria cukuru wa kuria andu maraikara kuria mai mahiu ngea secondary ri kana gutu ni ndirari kuria gitugiri na mami witu athomeire gitugi girls koguo andu agitugi ni mwandereire mami na nitwakenyitanire na inyuire na poleni ni kurigiriria mema statement hiyo yatumirwo ndaika 12:56 actually igithio midnight no riu wega ni atiriri my brother derito ihora ni kurigiriria tondu ciana ici cingiathire ikorwo nira kuone mai no thirikari na tungiambrimire better late than never of course kwena aria mathiete na tugicoka tukiuga atiri aria maikuo cukuru ri na gutire na danger arimu na makiate ma account for those students na makoro makimarora no aria matathiete ri movement ya benyiha nyihe to no ni nginya andu marathi na boti magitwarwo ni mai angi marathi na nginya nduthi magatwarwo ni mai na riu mbura ni turakirirwo riu ni rithiete gigite reduce nikio turacokire turoka president aracenjia ki araiga riu andu no mahingure cukuru tutige gwikara muno mucie tucoke haria covid haria twakurirwo na ciana ingi cia iritu ikigia igikate na riu koguo
niho turo decisions ya thirikari timekagwo ati ore mwenderito wa ihura it takes time taru kuri maundu it takes time ndio kana wanyita hawo ndanyita taru ri president wa oiga shukuru ikahingurwo why not Mwaura kwi decision kinyaga kwina maundu ma Mwaura kana ma president exactly taru ucio wa shukuru ri that's a very serious issue in fact tukwaragia haha na president Roshine na horo akairitu gaka karaigire karariraga ndio kana wakonire akiuga Ruto nega bacoke cukuru rĩu aratwendire tucarie mũirĩtu ũcio na nĩ akĩaria nake na thimũ ngũcia nĩ wonete ũguo ũhoro ta ũcio rĩu we nĩwe rĩu ũraheana policy ĩyo nĩ policy directive nene mũno nguhe example ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa maguta magũithagia bei rĩ nderirwo nyambe nyanĩrĩre hena ũndũ mũnene ũgwĩka atĩa ũgwĩkĩka kenda umuthi sadi mweri 14 wa ne April no ri utikwaje kuga ni nyaje niramenyaga mathogora ondai na list iyo yothe no ndikithie nyaje ri gwika atia tondu hena message ingi no mwaka andu angi mabe meke atia maheane no anyita no ri were you keep the nation expectant umere heno ndureka atia uroka ko ni kuri protocol icio na idifaga from one point to another no ri maundu mangi maingi maria batigotinda president yake anirira nini gwika atia okay kuri maundu waragia ta Mwaura na ningi mangiukaria ta Mwaria wa thirikari akego yohoro nderito wa ihura riu wewe guku inoro ceceniria egumo makiria ya gikuyu gitu ri ona ngithie haria jawanirire undu gutuka nderito wa inoro ni aiga ndiria watweka Mwaria wa thirikari you have no personal opinion nyonaga nginya ngiandika maundu mangi Facebook makwa ma kawaida ukona mundu atweka offended tawiri other day ngiwe ci birthday jana tigata oguo tandiro riri atirire ndori andu twacemaniirie ku mundu aoya atirire we Mwaria wa thirikari maundu ma ndwage wika atia so you lose your privacy you have no personal opinion tawe heno ndogigwa ni ura ndukende kire mwana siasa maundu wakanaga uguo nurenda kwaria no ndurenda kwaria ndirito ukinjo inde mwana siasa na ni I shoot from the hip heno ndenda kuga iki undu njige no riu ndingiuga tondu wa ndaiga ari nguria atirire ucio niguo murugamo wa thirikari ndigwika uguo ndambereria wira ri I don't know no ere mubonda ngithia githomago wira wake ngikiandika ngisupport kawira Mwangaza tondu ndona kana arahinyerio tondu wa gutuka mutumi na ngitweet officially tweet-ini yakwa uhoro ucio ni warihire gathina hanini tondu riu ri ndie ndira support tondu ndirona ni mutumi urahinyeririo no riu ri thirikari ndiagire kuena murugamo thiini wa mirugamano yake ya gisiasa ndikiwanje kuga riu ndiritu ati no ndira support no ndira support kana ore naririe kana uru aca nie wira wakwa ni kwaria juges official statement ya thirikari ni weno ti undu muhuthu no ukaigua atiriri riu ugikiria no muteti ndario muteti ibada ni muthiaga government ito school of government warikia gutwika appointed ni kumeka induction ni gukona induction wa githomithio uria thirikari no wega wakwa ni atiriri nie ni ngoretwo ndi thiini wa iturwa tofauti ko I'm not very new tariu ri before ndwikite mubunge ri National Assembly na Senate kana National Assembly giambirietwo ni kondakiambiririe ri ni ndautite wira na thirikari to ndari advisor kwa office ya Raila Odinga before that ndarutite wira na National Council for Persons with Disabilities na ndari munene wa communications ni ndabiri communications department ko na ndari na ni ndakatagata munini wa CEO unaona so koguo ri thiini wa thirikari ni ngoretwo ndina uzoefu wa kuruta wira no ni kugora kwena induction ona ndiratwarire andu arutia kwa othe a wira ndiambatwarire retreat kuria Mombasa na turakorona ihinda riega mura maragithoma na ona kuma hindi oni nyonete ugaruruku munene muto ni bakutuma kimanya uria thirikari ikorwo githii na mbere tareure murugamo wa thirikari hari impeachment ya Linturi hana atirire kwena maundu murugamo wa thirikari umenyekanaga na cieko tikwanirira ni ugukorwo kiona uguo titikiria nginye hau tondu wira wa Mwaria wa thirikari ti bloga haya kenge gutindike tondu wajira ukinya ndundo no kuria atiriri so murugamo wa thirikari kuri uici wa indo cia muingi kwa muhiano ta waganu uronekire thiini wa bataraitha ri riu murugamo wa thirikari hau ri ni tate murugamo wa thirikari no uri omwe uria William Ruto aigire maundu ni maigana matatu uguo niguo turi gutire mundu wothe ungiia pesa cia thirikari kana cia muingi etikirio guthie na mbere no horo to cio na ndie kwerwo ikinya ini
harĩ mũrũgamo ũngĩ no ũhoro wa Linturi na kamĩtĩ nĩ gũkũheana ĩrore yuge atĩrĩrĩ haha hena ũma kana hatirĩ rĩu hau no ũrĩa tũrona maroiga nĩ mwerũ aingĩ mavotete in support yake ko tatahĩtirie ndigwĩciria nĩ ũguo tondũ wa rĩrĩ tweterere kamĩtĩ ĩyo ya andũ 11 matable report ya maige atĩrĩrĩ na ena andũ ta Njeri wa Maina women rep wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ena andũ ta Mũrũgara andũ acio othe maikare hau macire andũ mũgwanja nĩ ya Kenya Kwanza ana nĩ ya mwena wa ũregani tũkĩigua ũrĩa marakiuga tatwĩra atĩrĩrĩ tondũ wega waku ũkĩrĩ ndagĩtarĩ na njũ ũkĩrĩ mũndũ mũthomu nĩ wĩtĩkĩtie ta kũrĩ independence ya arms cia thirikari tarĩu kwa mũhiano nĩ inyuĩ aingĩ ita mwena wa Kenya Kwanza thĩinĩ wa National Assembly and Senate versus now gũkũ mwena wa thirikari rĩ no uge ito na wakire of course wakire bunge wa thĩinĩ wa Senate we nĩ ũkoretwo honge-inĩ ciothe no uge nĩ gũkorwo kwĩna oversight nĩ kũrĩ distinction ya arms cia thirikari nĩ kũrĩ tondũ nĩ ũkuona for example Linturi nĩ arathire na aratuĩka rĩu mũconi yake ya kũimpeachwo nĩ ya process gũtangĩarĩrĩria ona ndĩngĩakinyire hau wanyita ũndũ wa kerĩ nĩ ũrona nginya minister oka nĩ ekũrio ciũria ndakoneka view ndararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na akoerwo hatua nĩ ũkuona president yana memorandum yathiĩ bunge na yacenjio ti ũrĩa arendaga tarĩ oigĩte atĩrĩrĩ metĩkĩre ministers na CAS meke atĩa mokage bunge makiuga matikwenda CAS mokage no anyita so nĩ harĩ independence ĩyo but at the same time Nderitu Ihũra twĩtĩkania atĩrĩrĩ wa democracy kana mũmbĩre wa democracy nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa moyaga wathani rĩ kaingĩ nĩo makoragwo na andũ abunge arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge na nĩge makĩhĩtũkia policies ciao twanyitanĩra hau koguo kaingĩ rĩ nĩ makoragwo magĩ control bunge wanyita tondũ nĩo megũkorwo makĩ make sure speaker mwena wao majority leader nĩ wao na gwagĩthiĩ ũguo no nĩ ngucanio yakĩrĩ hau gatagatĩ kwa Azimio na Kenya Kwanza koguo hau rĩ nĩ gũtuĩka andũ arĩa magĩkorwo ningĩ makĩrora thirikari wega makĩria nĩ ma backbencher aya Kenya Kwanza na arĩa mũng'ethanĩro rĩu twĩ thĩinĩ wa system ĩtagwo pure presidential system ĩyo nayo raiga atĩrĩ Nderitu Ihũra atĩ rĩu bunge no mũhaka oversight thirikari kana executive na rita rĩrĩ nĩ ũrona tũtagũkararania atĩ judiciary nĩ ĩkoretwo very independent tondũ maũndũ maingĩ ona tũrakinyĩte handũ nginya president mwene nginya kĩrakara tondũ rĩu o kĩndũ kĩa korwo nĩ gĩatwarwo nĩ thirikari nĩ maopposite ona nĩ ndiakiumirwo wĩra wa CAS nginya ndĩhĩtithĩtio nĩ ũndũ wa ũrĩa gwatuirwo igoti-inĩ koguo independence ĩho no nĩ atĩ nĩ hena gatithio keho ka kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩ aingĩ nĩo mathondekete thirikari na no mara control bunge koguo wĩra mũingĩ nĩ ti ũtongoria wa bunge tondũ ũcio umanĩte na executive kana kĩama kĩa executive kĩama kĩrĩa kĩrutĩte executive president na no kĩo kĩraruta anene a bunge rĩu andũ a mũng'ethanĩro na arĩa me backbencher a kĩama kĩa Kenya Kwanza coalition makorwo nĩo maroria thirikari ciũria na nĩ njega tondũ nĩ ndanakorwo ndĩmena yothe erĩ wa thirikari na ũregani na onokorwo ũregani no ũkorwo ndũrĩ na numbers mũgambo no mũhaka ũkaiguo tarĩ ũhoro wa fertilizer ndũrakĩiguirwo tanjĩra ngũthiĩ ngĩkũragia tũria tũrĩa ndathiĩ ngĩandĩkagĩrwo nĩ andũ haha ciũria nĩ nyingĩ tanjĩra atĩrĩrĩ mũrũgamo wa thirikari harĩ gĩtĩ gĩa CAS kĩrĩa we wambĩte kuorotwo ũtanacoka gũtuĩka mwaria wa thirikari ũhana atĩa mũrũgamo wa gĩtĩ kĩu nĩ atĩ nĩ kĩega mũno na gĩtĩ kĩu nĩ gĩgũcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaiga ũguo nĩkĩ uga rĩtwa rĩa Jesũ kana gatiba rĩtwa rĩa Jesũ na gatiba ciothe igĩrĩ nĩkĩ Nderitu tondũ president nĩ ahetwo hinya thĩinĩ wa gatiba gĩcunjĩ kĩa 132 kĩa 32 article 132(4) atĩ no athondeke wabici o yothe thĩinĩ wa public service
na nĩguo ekĩte na Uhuru wa Muigai wa Kenyatta president retired nĩguo ekĩte rĩu andũ angĩ magĩthiĩ tondũ nĩ makoragwo makĩona Mwaura nĩ macidanire nao na angĩ makona ona arĩa angĩ me thirikari nĩ makona aya moka mena igweta inene magĩthiĩ na gũgĩthirio kwa gĩthire no right now rĩ niĩ mwene njĩtagwo Isaac Mwaura nĩ ndambithie na ngĩ make sure nĩ twathondekerwo watho wa CAS nĩ ũrakĩhĩtũkire rĩu twetereire president aheane go ahead nĩgetha process ĩyo yambĩrĩrio afresh na nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ actually Nderitu nĩ niĩ ngoretwo ndĩ chairman wa the 50 CAS nĩ niĩ mathurire ndĩ chairman wao na ngoretwo ngĩmatongoria nginya rĩrĩa ndĩrapointirwo ta government spokesman na gatagatĩ wa ithuothe tũrĩ andũ 50 na nĩ andũ very qualified in fact more qualified gũkĩra andũ angĩ maitirwo ingĩ andũ anana nĩ tũhetwo mawĩra tofauti nĩ ndarĩ wa mbere kuma mbathi-inĩ ĩyo na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ũndũ ĩno twakĩhoeire na angĩ atandatũ magatuo ambassador na angĩ no mwagatuo chairman magatigara andũ 42 wanyita marĩ 50 twarĩ 50 so we ũkĩehera ndiĩ ngĩtuo government spokesman atandatũ magĩtuo ambassadors no maratuo chairman koguo anana nĩ meherete tweherete andũ anana rĩu 42 nĩo matarĩ maraheo wĩra ũngĩ no rĩu tondũ CS nĩ ndahetũkirwo kũrĩ mathiaga wabici gũtungata makorwo na wabici na ngari cia thirikari aca mũndũ ũkoragwo koguo nĩ kũrema ndigwĩciria no rĩu kĩrĩa gũgeka atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ũka-advertise rĩngĩ andũ ma apply no nĩ directive ya president ĩni nĩwe ũka-appoint kũringana na watho tondũ nĩguo tũrekerire watho ũcio watho ũcio twaũdraftire last year July in fact nĩ niĩ reke ndigakũndagiwa twekire nĩ niĩ ũragĩũka na ũragĩtĩkĩrwo na rĩu nĩ mwega rĩu koguo rĩu nĩ watho mwerũ gĩtĩ kĩrĩa twa-appointirwo rĩ kĩu nĩ gĩatuĩkire unconstitutional koguo gĩkĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda ta Mase nĩ ndĩ director gũkũ ũnjathaga thaa ciothe Mase njerũ mũndũ rĩu ũngĩkorwo nĩ akwenda gwatuĩka CS no apply rĩngĩ what qualifications kihana tatu kwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe tawe tũtingĩkĩũria your qualifications no gwatuĩka atĩrĩrĩ aingĩ hau rĩ yarĩ tu tondũ marĩa amwena wa UDA kana mwena wa Kenya Kwanza but makĩgwa iti it was political patronage yarĩ tu kũhe nĩ ta reward no atu support no wagwa no nĩ kuoneka mĩeke tu na thirikari reke tũmũhe rĩu rĩ nĩ ite igũkorwo atĩ ni qualification atĩrĩrĩ Nderitu ihũra thirikari ũngĩthiĩ gĩthurano na tũngĩthiĩ tũcindane nawe hena ũmwe gũcindana ũgĩo kũgwa ona kũgwa gĩthurano rĩ ti mehia ndiũĩ nĩ kĩandũ makorwo makĩonania ta kũgwa tarĩ ũru mũthuri ti Mwai wa Kibaki rĩ agũire maita merĩ agĩũka gũcinda rĩa gatatũ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru rĩ agwĩtio ona gũtuĩka mũmbunge agĩũka gũthurwo na ona ũngĩrora andũ aingĩ mũno manathana nginya Abraham Lincoln na arĩa angĩ ona Obama gũtirĩ hĩndĩ managa kũgwa gĩtĩ koguo ũhoro wa gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ agwa rĩu nĩ tatuĩka ndagĩrĩire gũkorwo akĩoneka kũndũ ũmenye rĩu ĩyo nĩ narrative kau nĩ karũgano karaheanwo nĩ andũ arĩa manacindana nao na arĩa matangĩenda andũ acio makĩatĩa mathereme na arĩa mamĩkire acio andũ acio nĩ magwa tondũ tokorwo nĩ maragia na makeyata mũno na makehĩtĩrwo ona nĩ ndakĩrĩ ũmwe wa kũhĩtĩrwo anyway no ũcio nĩ ciagĩrĩire no wĩra wa mĩoyo mĩingĩ mũndũ witũ nĩ Mwathani Jesu Kristo ũthiaga oro ngacoka ngaigua ningĩ ũrĩa kuo nĩ Ngai andũ nĩ moragio ũguo rĩu rĩ andũ arĩa ndĩ nao thĩinĩ wa CAS tondũ nĩ metie ũguo tondũ these are my colleagues nĩ andũ very qualified na nĩ anini mũno mangĩtuĩka atĩ marorio kana mena degree kana matirĩ no nĩ mehĩtĩte na tondũ nĩ mehĩtĩte twamũ nĩ mwehĩtarĩ so they will apply again tondũ rĩrĩ kwĩhĩtithio kũu guothe rĩ nĩ gwatuĩkire null and void tondũ twathire tũgĩcindwo igoti-inĩ mweri 3 July last year na hao noho ndambĩrĩirie campaign ya gũthondeka watho tũgĩcokia appeal mweri 16 October hĩndĩ ĩyo nĩ nda-appointĩtwo already igoti rĩgĩtua matingĩheana stay orders rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ process ĩyo bado nĩrĩo igoti-inĩ gwĩcia nĩ ĩroka kumention July oko ndirarĩkia ĩna mathi kwenda nĩ kũheanirwo directions no in the meantime ũhoro ũcio wĩke atĩ
Okay. Nĩ gũcokera tondũ rĩrĩ hĩndĩ gũtiarĩ na watho specifically wa CAS. Rĩu kwĩna watho specifically wa CAS. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona gazette notice ĩrĩa ya appointed andũ rĩu nĩ tondũ wa rĩrĩ rĩu no gĩkorwo Mwaura nĩ mwaria wa thirikari na ningĩ nĩ CAS. Ĩtondũ nĩ ndakĩhĩtithĩtio rĩu nĩ twambĩrĩria fresh. Andũ acio nĩ makũgerio kũrĩ Public Service Commission. Gũtirĩ mũndũ rĩu nĩ megwĩkithio interview. Kabisa. Na no one nginya munene wa bũrũri akiuga atĩrĩrĩ ona ndekwa appoint andũ 50 ekwa appoint andũ 20 kana 30 ũrĩa kuona nĩ wega all together no ugende kũmenda ndigwĩcia tondũ wa rĩrĩ gũkĩrĩ na watho ũkĩrĩte gĩturwa rĩu kĩu nĩ statutory nĩ constitutional na wĩra wakĩo nĩ ũrĩkũ tondũ rĩrĩ twĩna CS na twĩna PS accounting officer rĩ gũtuĩkaga nĩ PS wĩra wa CS nĩ ũrĩkũ accounting officer rĩ nĩ principal secretary na no authorizing officer how andũ matiota ku understand authorizing officer nĩ warũgamĩrĩire aruti a wĩra koguo CEO wa state department ti ministry CEO wa state department rĩ nĩ PS niwe uinkaga expenditure na ndio nginya ukihota kuandikithia andũ kana kuga Public Service Commission yandikithia andũ unaona CS wĩra wake nĩ policy gwikara thĩinĩ wa cabinet nĩ gũthiĩ bunge nĩ gũ represent ministry pronouncements CS wĩra wake rĩ nĩ gũteithia CS na reke ngwĩre tondũ ndĩ thĩinĩ wa thirikari rĩrĩa ndĩrarĩ bunge ndaonaga wĩra wĩ mũingĩ no waingĩra executive wĩra nĩ mũingĩ taki tau kwĩ hĩndĩ ũtakombaga kwĩna hĩndĩ nyumaga wabici thaa mũgwanja cia ũtukũ wĩkate wĩra ona gũthiĩ ũguo ũgĩciragia nĩ kũinũka ona nĩ ũkwĩra nĩ ũkuga nĩ kũhũra riboti uge nĩ nderoka ũgakora thaithano nĩ ikinyire wĩra wa executive tũroranagia na mheshimiwa Alice Wahome na mũndũ ũgwĩtwo Linturi na mũndũ ũgwĩtwo JB Muturi speaker witũ Angana Murkomen hena andũ tũraragia gwara twarĩ nao bunge tugakiuga atĩrĩrĩ bunge yarĩ holiday wĩra wa executive nĩ mũingĩ mũno mĩcemanio ĩtathiraga na no mwako atendi na mwako ũthiĩ gwaku wabici ũrute wĩra koguo CS ona nĩguo ndaragia na kũrĩa ndahetwo wĩra kwa prime CS kwa Musalia Mudavadi just last week on Thursday na tũraukire conclusion no nĩo ene maranjeraga nĩ ũkũnidi CAS megĩtia ingĩ ũguo ũrĩa makĩrĩ mbere but gũtirĩ mũndũ ta kũnidi assistant minister wake no CS tondũ nĩ tũko tũgĩkiria maũndũ maya nĩ maũndũ tũrakĩenda hihi mara matakĩaragio no tondũ kĩrĩ gũkũ no nginya tũkũrie rĩ no CS arĩgayagĩrwo wĩra nĩ CS rĩ ũyũ CS rĩu nda appointetwo rĩ nĩ mũnini wa CS yani nĩ mũnene wa PS nĩ mũnene wa PS in this sense CS rĩ niwe mũnene wa ministry yothe deputies yake nĩ CAS toria zakĩnothia makĩrĩ kana ũrĩa nda appointetwo no rĩu CAS yakaheo atĩrĩrĩ we wĩ CAS rĩ wa state department ĩna ena wabici arokĩteirwo akerwo atĩrĩrĩ tarĩu tuge atĩrĩrĩ kehena example taheta kwa Musalia kwa mũhiano kana foreign affairs kana kwa Linturi rekatayane kwa education nĩguo andũ mengĩhota okay ĩgũtinda na basic education na higher education rĩu wĩna CS Ezekiel Machogu na kwanza ũcio na wĩra mũingĩ mũno na twanaria tũkomerania ngoro piũ wĩra mũingĩ rĩu wĩna ma PS ta merĩ kana matatũ ndiũ kana ena matatũ ena wa basic education nĩwe Belio Kipsang higher education hena higher education hena higher education Inyangala nona na hena mũndũ ũgwĩtwo TVET Belio nĩ wa basic higher education nĩ Beatrice Inyangala na hena TVET Dr. Esther Mwaria nona kũrĩa Embu mũthoni wa nĩkuo ngĩhikanĩtie rĩu rĩ wakorwo na CS atatũ nona mateithie minister ũyũ ũmwe rĩ according na basic education makauta na Belio yes ũrĩa ũngĩ rĩ mekurutana na Inyangala higher education ũcio ũngĩ mekurutana na mũndũ ũgwĩtwo TVET nĩgetha rĩu rĩ magateithania mawĩra tondũ nĩ ti bũrũri mũnini bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ mũnene wejibiru ndĩ ũkenena mũno reke ngwĩre ona weherie ma CS uge ndũkũma appoint wejibiru no nene ona batakĩrĩ ho right na ona gũtirĩ matikĩragio mũcara tutika politicize tondũ nĩonete kaũndũ gakorwo keho atĩ tukaona scapegoat rĩrĩa ndarĩ bunge nginya nĩ twacoragwo andũ kona mũndũ nĩ acorwo ngũrwe ĩmwe yetagwo Linturi ĩngĩ yetagwo Midiwo ũguo nĩ ciacoretwo hau na tũkĩreherwo nginya thakame no ti kuga atĩ tondũ nĩ gwathirio ũguo atĩ andũ bunge kĩrĩa
riu ona right now andu marai na mathina maingi muno na economy yakorwo njuru turoire macs matua tari sacrifice ati aya nio marathukia economy na nima ni ndaririe ngiria twaruzire case ngiuga atiriri kwaga kwa pointwo cs tikuga ati riu ni tukongerera irio thaburia metha iguru acha kana riko tondu wa riri ona matire ho right now ni kuga wejibu ni thiete thi aya ni andu 20 kana 30 moke mateithiririe bururi na munene wa bururi ri munene wa bururi uria ngai muteithite anatuka deputy na agatuka minister na agatuka assistant minister ni oye wira wa assistant minister nona na hau ona ugikorwo CAS ona minister agikorwo eno nyihu wa muthemba ri uyu ne kumukora akimuteithia na gutire system yothe thiine wa bururi the yothe ikoragwo na minister matena deputy ona we Nderitu Waihura ona uko ni uri deputy ni ngorogo de nyingi aca ni uri deputy wako teketoka de tone joto guikiria ri murugamo niguo tuikiria ri murugamo wa mugomo wa marigitari riu tweha tondu niguo ndu marenda kuga atiriri gutigakorwo tu ni anene aria matongoragia marigitari na clinical officers maragamukire no hihi ti undu uikurukite nginya kuri marigitari murugia atiriri ucio ni urathirire kira gitigarite igoti-ini ni uhoro wa my interns kuriho 2,000 na 2,260 ucio tukiuga atiriri within 60 days ukorwo warikio thiini wa igoti wanyita no maundu maya mangi mothe ni turaiguithanirie namo na Abidan Mwachi ndagitari chairman wao na Dr. Dav G marasaini contract na magicoka wira koguo ri ndagitari wothe wi handu ri ndugakiuma musara mweri wa keri tumatirakirihitwo wanyita matirarihagwo tondu gikiriho ugithie weja rume kurihwo thiku ici mago ma 56 icio matikurihwo ni tondu wa riri mayo kirihwo niki na maretekeririe uguo reke tweterere tuone Nderitu Waihura tondu thirikari ndikoragwo punitive bacio ni maundu manini na ndina president ni akuheana directions in that regard koguo reke tutigire uhoro ucio hau bata ni andu macokire wira tutigitira tucokerere no wanereire handu-ini ha thibitari tomwe na thibitari gukiri ciothe mukiri na iguku national na iringi county koguo mugomo uria thirikari we mugomo ni muthiru marigitari mabati ukorwo me thibitari niguo no ko kwena andu maraiga atiriri he anga ni twekire atendroni nginya andu angi makiuga ni ndacamburagira Isaac Mwaura muno riu nona tari wa wathe karia mwiso tutige maundu macio turikie tondu kwena andu angi muno maracabaga wakorwo wina murwaru nyumba Nderitu ndungimutwara thibitari riu ni hende kubuku mat clinic andu othe macokei tutigotora sira mundu mukigu niguo turaga kiharo reke ucio thire kurathirio guturaiguithania uyu wa intern ri ni ugutuo ni igoti uria rigatua ni niguo tugeka no mutira murugamo wa intern ade to datigirire muiga mariho 70,000 niguo kwina murugamo wa marifati kuriho mbeca cigana ucio niguo murugamo wa thirikari tondu wa riri taguna gwakwa office dina my intern tuheagwo mwaka ni Public Service Commission my intern maya ri mathomete degree no marariho 25 mwaka mugima no nake na degree cigana 25 no riu ri ndagitari tukaiga atiriri akariho maita matatu moguo 70 wona no bado amarenda kuriho 200,000 musara wa mundu economy uri hana urariho 200,000 Nderitu Waihura ucio ni musara wa professor kana senior lecturer imakiri marihagwo ati aria mathia pupillage mariha 15,000 15,000 pupillage na mathomete miaka 3 riu koguo ri ukona riu ri hena miaka 4 ya guthoma hena wa pupillage hena wa Kenya School of Law iti miaka 3 ndagitari menda gutune tario mathomete ukira andu aria but ona we ni ugitite cukuru I'm sure you have a master's degree thank you twena na watu kire ndagitari ndeni tuthoma kwa turi ona guko kake gurie ni thomete Ungeretha korenda de yate thomete Ungeretha kuria University of Leeds England gathomera South Africa ndo wamba kuma Kenyatta ndarikia KU kenguhe ndo akenjuria reke njuge ndathomire KU degree ya mbere nderwa atiriri ni uria wekinyera ati wambe uhe utumai tuitikiria tugicoka twina muthuti ndagitari muthuti Isaac Mwaura niwe mwaria wa thirikari akoro kwina kaundu hiu ngende tutherie nitukwaria uhoro wigie iguo nituko tukeria maundu macio nitukwaria ndeto cigemaini na mugweto uragwetetwo ni minister wa public service muthuriti Moses Kuria ati kwina intention ya thirikari
ya guthamia permanent and pensionable to contract nyugutira murugamo wa thirikari ohana ate nyugutira ni mite igana irahandirwo hindu engi ugitenga handi tungwiciria kindu mite igana ngaria kindu 50 is it true or not what about spending government to government maundu ma mothe nimo tukuru tukiaria na muthuriti Mheshimiwa Isaac Mwaura niwe mwaria wa thirikari na ni atwira kuri state house na kuri government riu niwe ukiaragia handu-ini hathikana na makia no mundu munene tondu mundu na ndukindu hakuhi 50 wa thiciri iti mundu munene twikirie tugacokeria kahinda gatari haraya. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nakatoloke. Ndi umwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi eno. Ntakitali ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu wa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Thank you, High Soap. Thank you, you are amazing people. Tariki 23 mweri muhituku wa gatatu nitwaheanire title deed 315 kuri customers aito a Viwandani Estate Sobea Naikuru. Ririkana neboti nini muno citigagarire guko Naikuru na no turathi na mbere na gukunyita ugeni. Okay, wenyitire brot yaku kundu gukurite karera kega mai thitima no thaka wa kimerera nicio cigwetereire. Ohoro makiria hura thimu ino 0707 666 000 kana utume SMS Kugo plot kuri 21404. High Soap Properties, a culture of trust. Skiza chapa, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Udhiambo. Umeona? Evans Udhiambo. Pesa di? Alufu Prabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde. Nidiraigua gwagite muno murio. Ndewika. No ni ndire na gekeno. Ndire na gekeno na hanini. Riu pari tosha tariku ni fatie gukena ngithikira nyimbo iria nyendete. No kuro we wandetie no. Kifeti. Geke mwakirutako. Riu ndiramenya ni giatoshu. Ihinda ria kiambiriria kiru. 1 2 3 4. Na tikiambiriria kiru ati tondu tutikoretwo twi hamwe nawe. Ageni aitu ndamugeithia muriega. No ni kiambiriria kiru gia gucenjia maundu maria we. Tariu no atuonie movement ya blood circulation. Ukoretwo githie na mbere na kwirorera kahinda-ini kau ka miaka kenda tukoretwo hamwe nawe. High blood pressure na higo ni itwaranaga muno. Joint yothe mwiri-ini waku ni important muno. Maundu maya ni megie mirire miega, kunogora miri itu, ona mawira maku maria we ukoretwo gituhe moria tabarira ya nduria ndagitari iraguteithia. Wambiririo nginya gatano tukoragwo nawe thinacira cia hwaini nginya thaa 1 tugacoka tugagucokera tabarira ino nigetha we ugie na kirira gikindiriku kiegemaine na ugima mwega waku wa mwiri uria tugaga ni kirathimo. Ni tugicokereria ikereka ritu ria keri na muthuriti ndagitari Isaac Mwaura. He muthuri riri utanatwira horo wa githomo ri he mwanake wi haha witagwo Magiro
John Magiro Wangari njuga kana ka ututoriaria John Magiro ri ndanyita ga githomo okay no finally kure mwena wa mathio yari ne hotete kuhe itura riu thitima njuka no anyita na tondu ngumucerera ri tondu ungurora categorization ya ciana citu ri na njo no tukwaria maundu macio ni ukora kuma D+ coka na thi nginya iri ni kindu ciana 500 no ni gukora ciana ici ni gifted differently no mwene muthuri wetagwo John Magiro Wangari ule twarite gwiciria thitima itura riu ngikinyandikira no na ni akugeithia muno tondu ni arerorera akiuga ni mu inspire na maybe nawe riria watonyaga thirikari ri no ritura na warugamagirira no reke tucoke hariri andu ara marahuthia githomo ni makaguti kundu kingi gutwara Mwaura ni muthomu Mwaura ni muthomu muthomu we ndithomeire tu o guku no makenyata ni thomeire first day rio Kenyatta no ndekaga theology we mutungatiri ndenda gutuka mutungatiri riria ndari munini ndi miaka 14 ri ni nda koretwo ndina conflict nene muno ya either nduke mwana siasa kana nduke muhunjia na ndina miaka iyo ni nda decide gutuka mwana siasa 15 14 years they form one no ndamekeire decision iyo no riu ni ndakiugire no mwaka ngithome theology na ngikimithoma koguo ngirikia university ndarikirie na degree na ngirikia na diploma ya theology ngicoka ndirioro hau ngika diploma ya keria theology advanced diploma in theology kuma kuria Presbyterian University of East Africa tondu ndikire mufithie ni ndendaga muno ni ndadmayaga andu ametagwo Reverend Doctor no riu thutha wocio ngikiona scholarship ngithie ngithoma kuria ngiona scholarship ya direthie kuria Harvard guthoma masters ya public policy no ni ndakire na kamucoro ndiritu agutuika mubunge urio munini hindi iyo ngikiona riu ndathie kuria ri ni gaiteki hinda iraiharaihu guthoma ngiki advice ni mundu wetagwo Salim Mvurya uyu minister hindi iyo ona ndari governor akenjera we athomeire UK ngwiciria athomeire Oxford riu nani ngicaria university cigana ona kuu Mvurya umwe wa Maine wa Maine ngicaria London School of Economics ngicaria kuria University of Bristol Manchester Birmingham icio inya no ngirigereria Leeds kuri andu na toko marerorera twathomire nao kuria Leeds ngithie githoma kuu ngicoka South Africa ona kuo no ndathomeire Nelson Mandela University uguo ndikire na kothi nyingi no na gatagati-ini kau uguo ndaima KU no ndathire ngika diploma ya communications Kenya Institute of Management koguo ndikire muthomu na ticio the ndagweta ndiri okuo no ndirathi na mbere na guthoma no most importantly ni gukorwo githomo ni gutaithagia hari wira ni muno kwanza ndaingira bunge oro uguo ri njae kiaragia muno ndari ngurikana Gladys Wanga kinjuria ni kimoro oraria urahota te kwaria points icio ciothe githomo ki bata riu nikio rona thirikari ikirongoreria maundu ma TVET muno uria Murang'a county ni aruta wira mwega muno tumwitaga Mr Woods TVET ni njega muno turai na mheshimiwa Kang'ata murata wakwa tukiaria maundu ma disability twari na Murang'a Disability Day wiki yo rathirite mweri 3 wa Mei wetano uyu koguo no aruto wira wa moko guthondeka beadwork naki akerugamirira koguo tutikahuthie uhoro wa taru ucio egetagwo John ucio wa kuria mathioya John Magiro Magiro ugateithia bururi ona andu aingi makwa magithondeka makambuni koguo tutikahuthie andu mundu gukwena teknolojia ningiona by the way
ona at least nĩ ũkũnidwo kwa na degree ĩmwe at least ĩmwe tondũ otherwise nĩ ũgũkorwo ũkĩũra harĩ kaũndũ woka tondũ ũkĩaria ũrona scope yothe ya thirikari minimum qualification rĩu ta wĩra ũcio hetwo andũ acio ũrandĩkwo hau gũthiĩ mbunge gũthiĩ senate gũkorwo wĩ governor to maita maingĩ nĩ ngũririkana nĩ akwĩragwo atĩrĩrĩ gũkĩrũgama itĩ agagĩtuĩka yarĩ proficiency test ya gũthomithio agagĩthũngũ hetwo maũndũ tweragwo anga ũkaigua gũkĩrwo atĩ aca matigiri-inĩ ma rĩu tera andũ tondũ rĩu ũrĩ thĩinĩ wa thirikari na mbunge na honge itiganĩte mũndũ ũreharĩria kũingĩra thirikari-rĩ minimum qualification niĩ nĩ nguga degree especially mawĩra mamwe ti mothe mawĩra mamwe nĩ ũkũniri tondũ rĩu-rĩ gĩtũmi kĩa heo wĩra ũyũ-rĩ nĩ tondũ ndĩ mwandĩki oco nĩ nyandĩkaga every Friday nĩ ũgũthoma article yakwa thĩinĩ wa The Star rĩu ũkĩandĩka nĩ mwaka ũgakorwo ũkĩmenya maũndũ maingĩ ndũkwandĩka o kĩrĩa wathomire cukuru you have to have a wider nĩ wandĩkaga nĩ wandĩkagĩrwo niĩ ona rĩngĩ kĩandĩkĩte mabuku ndĩritũ no ikorwo thomete nginya Ngeretha na South Africa na kũrĩa kũngĩ mũndũ wathiaga Harvard akorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ kwa kwandĩkĩrwo nĩ niĩ kwandĩka ona nĩ andũ angĩ nĩ marũmagĩrĩra sayings ciakwa ciĩtagwo Isaac Mwaura speaks na ikoragwo ciĩ very popular na andũ nginya andũ ta Professor Mutahi wa Ngũnji nĩ marũmagĩrĩra andũ ta former AG Kĩhara na andũ aingĩ nĩwe marũmagĩrĩra icio koguo-rĩ niĩ ndĩ mwandĩki njorua na nĩ ngwenda kũgũnarĩenda kwĩyata no ndaiga ndĩnyihĩtie rĩu wakorwo wĩna scope koguo gĩthomo nĩ gĩteithagia ndĩritũ wa ihũra ona we mwene haha gũkorwo ta rĩu ũhostaga andũ aigana atĩa rĩu wĩna Mwaura ũmũthĩ rũciũ wĩna Kĩoni rũciũ ũngĩ wĩna Ngao mami mwega ũcio ũngĩ wenda rĩu koguo-rĩ andũ mekwenda makahostwo ũkamenyaga mũndũ ũcio aroka kwaria marĩa matũrigicĩirie ũcio ũngĩ aroka kwaria ũhoro wa mĩtakaya ũcio ũngĩ aroka kwaria ũhoro wa wenji wa ngũrũndi ndomboka gũkorwo na scope nene mũno ya ũrĩa maũndũ mahana ona noguo president ahana president wa bũrũri witũ wa Kenya ona twaragia na one of the advisors wake akanjĩra kĩrĩa kĩmakagia nĩ tondũ wathiĩ wa mwĩra ũndũ nĩoĩ ona rĩmwe nĩoĩ nginya gũgũkĩra wanyita tondũ no makorwo na ũgĩ na nĩ gũthoma na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ koguo tũtikanyihie ũhoro ũcio kwĩna wĩra wa moko na nĩkĩo kwĩragwo wĩra nĩ wĩra wa icembe na wa karamu koguo wĩna wa icembe na nĩ wega tondũ gwakĩaga kũremwo-rĩ tũtiĩrĩa no hena wa karamu wa gũtara kĩrĩa kĩima mũgũnda na kũmenya nĩ profit ĩrĩkũ yaingĩra taũni ũmũthĩ njũkĩraga rũcinĩ thaa kenda ngahoya ndahoya ithaa igima ithaa igima ithaa rĩmwe tikĩrĩine na mũno mũndũ witũ ũgetana kũrĩa watheru tondũ hau nĩho haimaga kĩrĩgĩro wĩra mũnene ũguo wa thirikari ndakwĩra na nĩho waimire take ngũmakie wĩra ũyũ wakwa wandĩkirwo atĩa mũndũ wĩra ũyũ wakwa-rĩ niĩ ndiĩ ndakoma ngeciria no nduĩke government spokesman andũ maikarire makiuga marenda mũndũ o ene matekwĩrana mokire na conclusion ya Isaac Mwaura no niĩ nĩ nderĩtwo tondũ ndathiĩte ngĩra mũndũ ũngĩ tũhoya akĩnjĩra nĩ mũnabii akĩnjĩra atĩrĩrĩ we tigana na wĩra ũyũ wa CS ndĩona gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ andũ arĩa maramũ-oppose-rĩ nĩ ngĩkũmũkĩra na inyuĩ mũroneka na mũtirĩ na mahoya mũrahoya na hĩndĩ ĩyo ndongoretie gĩkundi kĩa andũ kũhoya akĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩtĩkĩtie nabii I believe in God ti mũnabii mũnabii wa Ngai ti mũndũ ndĩritũ mũnabii nĩ kũrĩa maheni aingĩ ona ndanahoera ngamera we you are a fake prophet no ndĩakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio anjĩrĩte hena gĩtĩ ndĩrona kĩnene gũkĩra gĩkĩ gĩaku gĩa CS na ndĩrona ũguo wĩtĩkie na wĩtĩkĩre Ngai agũtongorie nĩguo gwathire reke ngwĩre thikũ 12 after twaria nake ndarĩ government spokesman koguo no ngũhe ũira tondũ nĩ wega andũ matĩkagie haha tũkiuga nĩ tũrĩ ahonoku-rĩ tũtiugaga ũguo atĩ nĩ ũndũ wa kwenda kũheo kura niĩ ndĩ mũhonoku na njĩra Jesu na tiguo ndiĩhagia ndĩrĩ mũndũ tawe no I have seen the Lord work in my life gũgĩtĩ gĩkĩ nĩ Ngai wahire ona rĩrĩa Uhuru na Raila mageririe kũruta Senate magĩciria nĩo manjigĩte ho Ngai nowe wamekire cio nginya gĩcoka ona Raila nĩageririe kũruta National Assembly ona nĩwe ageretie nginya kwandĩka nominatwo no Ngai yake make sure nĩ ndathiĩ through koguo Ngai nĩwe ũtheraga mũndũ wĩna ũira wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku ũnene ndũreke ona ndwega nduĩke mũhunjia koguo for me na ngwenda mũnabii waku gĩtĩ gĩkĩ nĩ prophetic platform no ndĩmagwete andũ maragia tarĩ ũcio etagwo Ian Ndlovu ũngĩ wetagwo Teresia Wairimu Reverend ũmũĩ ũcio take ngũhe rũgano nĩgetha andũ metĩkie arĩa marakĩigua na tũtigũte kũhunjia no nĩ wega kumbũra
no igwa hende no ndagwa na ndege turare ndege-inĩ mũndũ ũngĩ araiga tutikahoe ndikani nĩgwĩrire ũguo aigire tutikahoe tukihoithia na tukihonoka 2021 ndĩ kũigua roho akĩnjĩra thiĩ gathome kanitha kwa Reverend Teresia Wairimu ngĩhoa ngĩthiĩ in fact mũthenya wa mbere ngĩtĩra no ngĩcoka ngĩigua thiĩ mũthenya mũna ngĩthiĩ twĩ hau na mama Rachel Ruto twarĩ andũ aigana ana na Reverend Marehehu uno wa family ya Eliud Mahehu ni umwe niwe tare munini wa Reverend Teresia ni munini wake Reverend Teresia hĩndĩ ndenda gũtuĩka mũmbunge wa Rũirũ na nganĩte ground iyi ndikĩrutĩtwo senate na gaikio nja rĩu njetereire gũcokio rĩu hĩndĩ ndĩ igoti-inĩ makĩci mũgwanja nderitwo maũndũ marĩa mũndũ ahĩtakagira nĩgetha Ngai amũthondekere hakoragwo harĩ ũkarũgano mũndũ ageciria atĩ ũkarega o rĩmwe ũgathiĩ na Ngai no egũtwara kũndũ kũraihu reke ngwĩre Reverend Teresia Wairimu akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndirona ũgĩtuĩka mũmbunge wa Rũirũ niĩ ndirona ũkĩappointwo no gĩkorwo kĩaria platform-inĩ nginya international waigua of course ndiarũmĩrĩirie ũguo ndathire na kũrũga hĩndĩ ĩmwe Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũkĩra ũthiĩ ũcokie ngatho ngĩhũra thimũ thaa 2 na ndagĩka 4 ngĩra ũrĩa ndaririe nake thimũ-inĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩroka thaa 3 ngĩkĩoya ngari nda ndereba ngĩgĩthiĩ ndakorire mena anniversary ya mweri ya mĩaka 35 yao na ndiamenya mena anniversary so that I can show you how God works rĩu twĩ hau ũguo again twĩ na mama Rachel tũrĩ atatũ nĩguo Reverend andirikanirie akĩnjĩra atĩrĩ niĩ ndaiga ndoka gũcokia ngatho no ndiĩ ndioka gũcokia ngatho tondũ ũrĩa ndeĩtwo tondũ ndiaririkanaga nĩguo anjĩrire atĩrĩ ndũkũririkana ndakwĩte we ndũgathurwo ũgathiĩ kwa appointwo ũkorwo ũkĩarĩrĩria andũ nginya internationally we see in part koguo ndukanae kuga atĩ andũ marakũra kwĩna anabii a maheni aya marahũthĩra potassium permanganate na maũndũ ta macio acio mekuo nginya andũ angĩ magekĩra atĩ ndĩraiguaga mũndũ agĩtũhe rũgano hau atĩ ũkoya kĩongo kĩa mũndũ ũgekĩra anga sodium metal wamĩitĩrĩrie karerembuka andũ akona tarĩ ndaimono rĩrĩa you know those stupid things andũ marekana gũkũ he Ngai ũrĩa wa matũndũ kwĩna living God oko kwĩna kĩndũ fake rĩ then there is an original. Okay, thank you. Kanjĩra atĩrĩrĩ he mũgwetwo wagwetetwo nĩ deputy president na no nyende kũigua meciria maku ũhoro wĩgiĩ fake academic papers na ũtuĩka atĩrĩrĩ ona no mũhũre wage bill ya thirikari tondũ kwĩna andũ ta 10,000 mena degree cia mathara rĩu gũkerwo atĩrĩrĩ andũ aya Mwaura rĩ ndũĩ nĩ ithuĩ tuna gũkũ kũrĩa atĩ andũ aya nĩ mara resign en mass marehera mũno thirikari-inĩ nĩguo mainũkie na pension na matigakorwo na macira mũrũgamo wa thirikari ũhana atĩ andũ matathire cukuru matarĩ na maratathi magĩrĩire na makoretwo mena itĩ nene na makoretwo makĩrĩhwo mbeca nyingĩ mũrũgamo wa thirikari wea nĩ atĩ na mamenyeka wega nĩ mekuohwo na nĩ mekuoerwo hatua na nĩ weka wega oiga atĩrĩrĩ wewe wĩna original certificate ndĩ nayo hena fake ona wĩtĩkio noguo hena original na fake na rĩmwe kũ differentiate nĩ hinya koguo nĩ wega mũndũ akorwo na discerning spirit andũ aya mekuo gwĩciria ma estimate me andũ 19,000 no arĩa ma identify ro marĩ andũ 2,000 indirectly so no ga process anyway ũgĩga confirm degree yaku kana nĩ original kana ti original no nĩ ũndũ wĩ gĩconoko kĩnene mũno tondũ na hena andũ marathurirwo itĩ maratuĩka magavana nao matirĩ na maratathi original na matiathomire na ti andũ akĩgu ti atĩ matiangĩathire cukuru matiangĩathomire no anyita ko ti kuga atĩ tondũ ũrĩ na degree wĩ mũndũ mũkĩgu no kuga mona rĩ icon karuga magĩte kĩa governor 2027 rĩ ũngĩagũthio cukuru nĩkĩ icon nĩ gakorwo kĩbatarania siasa ikoragwo ci very interesting ta mũndũ ndamenyaga wega kũrĩa karugama ta rĩu ngũhe example yakwa niĩ nĩ harĩ na ndũgamano nene mũno ngĩrwo ndũgame either senator wa Kiambu kana MP wa Rũirũ na tondũ ndanakore nyũmba ciothe igĩrĩrĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Karũngũ wa Thang'wa nĩ tũramemanagia nake hĩndĩ gĩake araririkanagia Kenya ndenda gĩte gĩake ngĩmwĩra we mũndũ ũgwĩtwo Karũngũ niĩ ndarĩ gũndũ guothe kweri ko nĩ njũĩ mbunge ĩrĩa ĩna mahinya nĩ National Assembly ningĩ we na kĩgĩna gĩa CDF nĩ ũgũteithia mũndũ kĩũmbe to kwaria nwanyita no rĩu rĩ gĩtĩ kĩu kĩarĩ gĩake mũndũ ndakoragwo sure andũ aingĩ mokaga kũ decide very late na hĩndĩ ũndũ ĩna degree nĩkĩo andũ matengagĩrĩra degree cia maheni kana ũgakorwo rĩrĩ nĩ ũrahũthia ũhoro ũcio no wakorwo rĩu ũkona ta rĩu ta no kũgũra anyway ũgĩthiĩ na njĩra icio cia kũgũra ũgeka atĩa ũgakĩanĩrĩrwo tondũ tigĩkĩra mũndũ ũrakĩpropose ũgũthiĩ kũmenya atĩrĩrĩ Mwaura nĩaronire ng'ania arakĩmũmũhoya iratathi but it's a very sad thing tondũ ti hĩndĩ twambĩrĩria ũhoro ũyũ ũrika nginya kũrĩa KU hĩndĩ ya Eshwani nĩ kwarĩ na degree
scandal nä kå ririkana na nä affectirie nginya andå angä nginya må ndå å mwe wä mbunge akä butwo wä ra na rä u nä må mbunge no gå tikirä qualification ya gå tuä ka må mbunge tondå ä yo nä akä opposirwo twaingä ra å guo 2013 nä kwarä na motion ä yo na ä kä opposwo må no nä andå arä matarä na degree na gä twara tå kana yakinyire kå tondå hä ndä ä yo nä ndakoretwo ndakä herio mbunge ndiamenyire kana nä yacokire but for me ingä å rio ũtongoria nĩ tofauti mũno na iratathi. These are two different things. Tikuga ati tondu ri muthomu ati ndugatuke mutongoria tondu ndanakora andu ogi muno thiini wa bunge. No anyita andu ta Maison Leshomo reke ndimugwete tondu ndagithomete no ni ari women rep tamu igiri na ni ari kiria in tamu kana igiri na ni ari nominated MP before na mutumia ucio gwiciria akinyire tu kana thirio kodi na hiti no kodi ndahitia ndigagituke ni ndamuhe uria gutari no kai mutumia ucio akire mugi koguo utongoria nduiganana na guthoma but at the same time githomo ni giteithagia muno uhoro wa utongoria uyu riu hau ni uhenda thi no gukorwo ukihendania hau no kwaga utongoria ucio munene muno in fact iyo ni integrity test tondu hindi yo wahenania wena degree na nduri nayo ri ona ndukuhota gwathana wega na ni keonania tondu it's about character ona hiyo ti horo wa guthoma kanjira tiriri tondu njui kuna tuma tuigana na tungihutia na no nyende o uguo wakiuga ati muthenya wa Thursday ndiro rikionekaga ugukokaria na nyumba itu na ruthiomi rwa Gikuyu flans twaina igukuo no ikuironekanire nguciria hino wiri andu muyuro wa mai uratigire andu igana matari na mioyo yao na ni andu igana marahutirio niko ko giheana press conference umuthi thainyanya tondu wira wakwa ni kuheana daily updates no of course ni murakiona ri mbura ni rithabite turoga ni hogetie ni Dr. Gikungu no ni kuratuika miaka ingi muganje guka muyiro wa maone ukorwo wikuo koguo ti ati ni undu wa tweherera na by the end of this year no wahota kwa kwina ngaragu na riwa inene muno koguo maundu ma climate change ni maundu twagirwo tukiariria ritwa ria climate change ria gikurita gwate tugora tulicadiria hau tuka ni ucenjia wa riera no ni riu ikwenda karitwa kehota riu Waswahili wanasema tabia nchi no agithini tuko na Kikuyu Institute na we ukora we hauta professor ni kwambiriria ni kana kuhithukira wa hithukira by the way na serious note tukicemania ringi ni ngakorwo ndina ritwa riu mwena professor Ngugi wa Njoroge mucirie uria guguthondekwo Kikuyu Institute na thuri angi haria gatongora ni mesiragia guthondeka na Cultural University hau uguo batongoretwo ni Simon mwene hardware iho etagwo drilling hau uguo no muno tuko tukimenya uria tugwika maundu megi language itu tari ndina mwana wakwa etagwo Jiro itanehera muno Jiro ndamuhe ndito ria githungu Jiro ri ona njira I don't know Kukuyu na hindi yo ndaga kona rito ria githungu akorwa keigwa ni mu Africa riu hau ni turakiona mathietie uguo no ukutwo horo wa ikuo ni tuli hakuya andu 300 ni makuite na riu uguo ti undu mwega ona hani no neguheana exact figure umuthi thainyanya gitaragiria uria maundu makoretwo mahana it is pressman andu igana hihi mareketie guthamio makiria andu 300 riu 300 ni undu utari mwega nyumba iria cikoretwo cihamuritwo uguo ni makiria nyumba 57 koguo no neguheana exact figure iria njeru cio muthi reke ngoro gitangatha ihinda riu no areka ukangi present yo gita andu amara na guku slums andu marakuirwo tario mekome beneficiaries the housing program bono to urugameira hari thirikari taru ngithie China ri kana uthie America ri kana uthie kundu kuingi we ukoraga gorofa ndaihu gorofa imwe igikuwa andu ta itura igima ria gwitu gicagi gorofa imwe no ikorwo ina andu ta 405 maraikara gorofa pot nigetha andu meherio icagi-ini ici cia guku Nairobi tondu tari ungikora andu aria mathire Mathare ni aria maingaritwo na guku Rift Valley na magikorwo magithie kuu kuma to nyumba 17 mayuka andu 7,000 riu ri andu makwa mathamitie andu nigetha makamahurira kura magakwa makona hena kiwanja na ni handu ni ruini ni mukaro wa rui riu ri hau tiho hakiri
na riu andu aya ari matiraikara wega tondu riu no turaigiria ati thirikari arutire mundu racoka ku tondu ni riparian land ni handu hareru hata in fact ngora map ya 1948 ya Nairobi ire kundu gutiagire guko ati andu magiaka kune kundu kwa ruini na kundu kwa iro kuhandwa miti na ke njui ithatu cia Nairobi cia mucio wa Nairobi ruiro wa Nairobi ruo mwena rwa Ngong na rwa Mathare ni kurakora andu aingi muno maikarite kuo na niko matoro ni muyuro uyu wa mai koguo andu twitikire atiriri ona tungienda atiari no makado mathame nigetha twambie guthondeka bururi witu wa Nairobi na bururi witu wa Kenya tondu gicunje kia 77 hari igana kia andu aria othe ma affected ni mai maya ni Nairobi kuria Nyanza ni ndari ku last week ni andu 40 wathi mwena wa Eastern ni andu 5,000 na riu kuria mwena wa Tana River otherwise kuu niko kwena muyuro wa mai ndonyite wega muno 77% ya ndocio 3,000 ni Nairobi 40 ni Nyanza 5,000 ni Eastern na riu mwena wa kuria turai na kuria Dagamra hakuye na Shakahora tukiana irio the other week na CS Aisha Juma na Mungaro niwe governor wako koguo leke tuge ati ni tumapete bururi na tukihana irio kundu kuingi na tuguthia nginya tukihana nginya mirigiti na ki no uhoro uyu wa climate change no makatwariririe tondu ni andu makoretwo magathi magacaria energy na gukurungu makahuthira diesel petrol ki in such a manner that gwakorwo riu ni kuongerereka urugari thiine wa thi ugathukia riera twako kwina mbura nyingi kana kwina riua ringi na nithe tura affect na ithuĩ hĩndĩ ĩyo tura contribute kĩrĩa gĩcunjĩ kĩa ithatũ harĩ igana nĩ mabũrũri maya mangĩ koguo no mwaka matũrĩhe na ithuĩ tukaiga atĩrĩ tuhande mĩtĩ nigetha carbon ĩyo rĩera rĩu rĩa carbon rĩraima thĩinĩ wa emissions ikorwo cigĩkatia tukĩgucĩrĩria ũguo tukĩrĩo na mĩgũ na kĩo raigua president akiuga tuhande mĩtĩ bilioni 15 tũtaumũkinyĩtie hakuma rĩu ta wĩna figa ya mete ya hadi to Friday ni tukurekereria kiambere kio taringi yothe ni kurekererio official kuma ria mwambiriirie kuhanda ni ta igana uguo ne tuthiangite we ni milioni magana maiganona no reke the exact figure dika he the wrong figure right now to ndio gatuhe the tabulation niga tukakohe na dispute yake kana ki no ni tuhandite we ni tuhandite kuria guthiite ni atiriri o minister ni ahetwo county ukero rugamirira tari office ya president executive of the president turahetwo Bomet na Tharakanithi no turatumiria andu agita kuria Kinare Kiambu no ni president we mwene arari kuria Muranga koguo o kundu kurai na andu site ni koragwo hari is it 10,000 is it a million ukero we target yako ni county cieri ukero your target is 1 million uguo o rida mukarikie kana ta Friday as many as possible Friday yo no ni kidu ongoing ora turathire tureka inspection yete twahadi na guko guo NYS na mura mama kwe kuhanda mheshimiwa mwende wa thirikari Dr. Mwaura kuri kuhanda na kuramata ni kugea na follow up ni kuri na follow up tondu turathire turarora iria twahadire kuria NYS kuria Bombas kuria KWS ikinyete ha tondu icio nicio site iria twahetwo Nairobi twahetwo KWS Bombas na NYS na nĩ tũrathire tũrona mĩtĩ no ĩrakũra thank you ningĩ tũragĩtĩkia advantage ya mbura ĩno ĩgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra rĩ mĩtĩ ĩkorwo ya kĩara tutanaikĩria hena mũthuri ngwenda kũrecognize andũ no makorwo marĩega he mũthuri wĩtagwo Reverend Francis Kurenda wa kũrĩa ACK Tũritũ kanitha church akorire mwanake wĩtagwo Edward Karaga agĩthiĩ wira kuria Tigoni agite na accident gucia no utogwa na accident ha no andana gena mutino na kwali Tuesday I think Tuesday ara rushine ne muthuri wetagwo Reverend oire Edward akimuria ukwenda gutwara thibitari iriku akimura gucia uditware gucia Limuru akimutwara ari ke gutuka admitted muthuri wetagwo Reverend Francis Kurenda agicoka hari na accident nigu agire ngari ino ametware gwake muci terere muthuri wetagwo mwanake wetagwo Edward aigwega kagera agikora ningi borithi ni ciaria kwenda kurikona cikuga kuri andu wega thiini wa bururi uyu ikugo tugaicokia ngatho kuri Reverend na tugakurikona muthenya wa muthi Reverend Francis Kurenda kuma kuri ACK ona we twina mwari wa thirikari tugakiuga ngai akurathime na andu ego gakora mundu ari mutino-ini kana kaundu kangi tuteithia mundu ucio tono korwo kaunoko ekubatara kamweke utura muyo tuikirie
tugicokeria ndona nginya kibisho ni maritie muno guku maenda G2G uhoro wa kinyire ku uhoro igi kibisho ri kocio marenda kibisho ri umwe nenda kumenya maguta makagwa ri kibisho ni faulu kibisho o ndagitari no ti muthuri waragia wega ucio niki asa ti muthuri waragia wega ndari gitio Dr. Paul kibisho yaroke tagwitokaria inde kuhunjia no ndari nekwenda riri ekinyire wega hanini ni arugarugaga muno guciria ngethi cia kudakinya ndagitari kibisho akigwa nake murata guo nio etonda na mwira ti ati ndio ndo tita na mwira ina mwanira ni ndanda na mwira athie kahoro okay sasa tukoba wikiria twina muthuriti Isaac Mwaura mwaria wa thirikari tugikiria tugicoka kwina ciuria nyingi ciothe ciukita tugukorwo tugicokera kahinda tande haraya. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Tigotora nyumba na mutekuriha. Enough is enough. Baba ko tariha nyumba. He kaundu njui mutoi. Ukai. Baba no kuri ko turehaga. Endi, nikitara tindanira nyumba icio. Mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Region Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima. Thogora ne girimagana kenda ma mirongo ere deposit girimagana matatu. Balance ori hena mieri taratu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Kana karangorota ucio mwana ena thina muno muno nena risk ya gwika atia risk ya kwaga oxygen nena risk ya gukorwo na thina wa ngoro na wenda kundakarira no wega no ningi ndirenda undeithie na unjire uria gwika nigetha mwana wakwa tucio acoke guku mucii. Kuna grapes zinapandwa Kenya na sio South Africa, na kuna wine inatengenezwa Kenya and in particular Meru County. tugicokereria ikereka ritu ria muthia thiini wa tabarira itu ya kimuri twina mwari wa thirikari muthuriti ndagitari Mwaura Isaac tatwire tereri
Mheshimiwa Mwaura. Delivery unit ni turaga. Tagwo government delivery service. Na keguhe history. So government delivery service. Ile tagwo PDU. No tagwo PDU. PDU. Ona even now. Heda uhuru etagwo PDU. Presidential delivery unit. No etagwo government delivery service. No ya betia eta SDU. SDU strategy and service delivery unit SDU. Yajitio hedi ya Raila, prime minister. Na ndio twamĩambĩrĩirie ndio twamĩambĩrĩirie na Miguna prime minister na Karoli Omondi na Mubi wa Kĩere-inĩ na Beatrice Gambo na Wangui wa Mũringi. So we started it na Arnold Bendi ndio twamĩambĩrĩirie na brother na no kwetagwo Tutui under prime minister head ya Grand Coalition igithie gitwika PDU Presidential Delivery Unit tondu yako video kuma kwe Tony Blair Leo thirikari ino raiga atiriri ndegwetwo PDU egwetwo GDS niko yatukire government delivery service. So GDS gitorwa na wira wao ni uriko ni ko monitor projects across the country na leo era anda Musalia Mudavadi era minister of performance and delivery no leo anda Moses Kuria public service public service ni performance and delivery ne hari state performance and delivery state department for performance and delivery to GDS how nikire na PS wake na ni CEO wake aretagwa Agnes Odhiambo no ni areherira atuka advisor wa Musalia ko matire maraihuri ithenya riu wera wa GDS ni kurora projects iria ciothe cia thirikari across the country na kumenya kuria ire na kucimonita kowe ira atongoretio ni Wakahiu ini wale ya Wakahiu twamitaga ya Wakahiu Wakahiu ale oka ni herire ni herire okay tajira terere ndu tohoro wa bara kana horo wigie manyumba government delivery service ni kuheaga statistics ni ko sina jaku na ihana ate the project ni turekete kiretagwo government road show uthima ministry mo the kumenya projects ye kuna kinake ni kuhe statistics ni very very important tekatoke horo wa riri murugamo wa thirikari hari horo igi house to kuna andu ingi matura manege na gaterere Mwaura majera kurengwo mbeca tawa ihora na ari angi na Mwaura tondu tau Mwaura ni akite ni njui kuria wakite tondu makoiga atiriri mundu wiki andu marakirihio mbeca na magiakite manyumba kana ngimena mamortgage aria matakite matiheo mweke areo murugamo wa thirikari wea heruo kuriha mbeca icio tutikahenanie niguo no ko irathi guteithia mundu gukona wikaro so be it ore urihaga igoti ugatinio biu kero musara waku ni 100,000 no gagithio gagitinio icio ikatinio igatigara iria itigaraga mundu agakaga ire kuhe ekuria na teithia andu angi koguo ni ndirona hena thina koguo ni gutuma andu maime salamu ri ndureke nie contribute tondona no mbeca ici turarihwo nacio we ni urarengwo to wina nyingi utire mundu ukora na hinde mundu ena ciringi 30 we kwanza we ndiri tondu na 30 kwa tau ni nengetwo ngaigania ndungeigania tondu wari ndiri ndarengirwo ngirakarange kenda ngiona guti undu ingi kangiiganira riu ni wega na kwena ndiritu aingi muno na Mwaura aingi reke tu contribute kiti yo ri ni kweheria salamu aiko ni kuta wira uria agirire ri giteithia mandu aya mehere kuru tondu ithu Ngai ni turathimite tukakari na twaikara wega Ngai uria turathimite ri reke ona ithu tuone andu angi magitherema no kwina andu mukaga atiriri ti clear ya andu aria mabatie gukorwo makibenefit na nyumba ici ucio ukoragwo ni wira wa Mwaura kana ni wira wa PS hinga ni wira wao wa kwira mundu atiriri ni mane wakirengwo no mutaratara uyu ri tiga ura twela kwate boma ri mutaratara waku na nyumba ni uyu ni Charles Mwaura hinga ona ketagwo Mwaura kwa ni Mwaura na igiginya kuria Kenya na hera Mwaura ungi wa keri no ri oikaini muno ni Mwaura uyu rari ha ona rimwe ona riria ekeria Anthony Mwaura appointirwo ta chairman wa keri ni ndaragwo congratulations ni andu amwe no ni ndagwa Isaac Mwaura ni program hiyo iho na nyumba ni irako na ni ciaketwo by the way tondu na kuria Homa Bay ni ciaketwo of course riru ni gwaketwo kundu kuingire ni irako ni cia thogora mbia cigana ni kuma 1.5 million
2.5 million uguo ithiete uguo na hena iria cia commercial iria cia bei ya iguru iria nyinda tungi afford koguo o mundu akorwe na affordable housing, social housing uguo twitikire tu ati no maka gukorwo kwina thogora twaga gwika uguo no gombo tuguthi gucaria mabũrũri ma nanja na riu na turare mutaru last week turarihire bilioni 60 thire na umuthi ni turariha bilioni ingi 40 uguo ni kuga atia twimenyerere muno tondu twaga gukorwo twina uhoro wa kuruta wira na tukorwo tukionjorithia kiria twina kio kone igoti ritura okone ni mbeca twaria cia nyumba ciake tuguthi na mbere na gukorwo twi ngombo kuri andu aria angi agedio muno ni Faith Gitau ndagitheka muno mami mwega malefu akore mami mwega kore kire taturate loan portfolio na mami mwega ni aruta wira mwega muno kuria Nyandarua ni ahete andu irio ginya kundu arathi na itinga kundu utangithieka kafinga wathayo kanini no ni joni alicoka muroi mukaro tajirate riri muthuriti Mwaura loan portfolio thire weha itondu we ukire Mwaria wa thirikari totoro ngithie New York na kuria kungiri mathire macio mothe managero ni hota kumona thire witu ukinyete ha ya ugithie kuria New York ni kuona the national debt ona henda ndo hetagwo national debt nyambo itora githiruka kuria Manhattan na nie ndekire na experience nene muno tondu part of kiria thomeire ni development economics na ni ukoe kahinda karari ho ndaragia muno maundu ma public debt in fact very strongly thire wa muingi na gakorwo the mobile budget committee ya national assembly miaka 3 na vice chairman wa ya senate miaka 3 koguo ndira miaka 3 miega thine wa bunge ira ndirahotire ku understand maundu maingi ona uria ngithomeire thire witu ni munene na ni munene njira atiriri ungirora urongoreirie hau trilioni 10 wanyita no tuthiete turihite wega gukahora to tariu hindi no ndora irathire iraga value kana ciringi itu irageini hinyari ni turatinirie thire na tahakuhi trilioni 1 bilioni 800 nginya trilioni 1 uguo koguo ndiranyihire kahinda na gitina kinene muno no thiu thina witu twathire tukirwa atiriri inyuiri ni mwena utonga muthiukiro uria turaciragia reke tumongerere mathire maria marihago ni andu aria atongu nwanyita commercial loans no right now kiria turathie gwika ni ku restructure nwanyita tugakorwo tukiuga atiriri tuguthi kuoya maroni ma miaka miingi mena interest nini concessions kastoto metagata sitagwo low interest loans long term okay ndawo akorwo riu uhoro ucio riu ni ho weho na yorire ginya International Development Alliance igiuka guku World Bank tondu riu hau niho twagire gukorwo twiho nwanyita no twathire tugikomba especially maroni ma China na twakombire maingi muno na wega njugi oguo ma miaka minini na interest ya iguru nimo turakiriha turarongania mbeca citu kamwe na twikite undu umwe tugatwarira aria twakombeire mwagira ukama uhoro wa inventory ya mathire ni kiguti akorwo kwina mbeca cia kombirwo Mwaura no ikia kuhuthika uria kwagiriire nge nyingi ta huthikire uria kwagiriire na wega njugi guta Mwaria wa thirikari tondu twana korwo public debt register eho by the do we have a public debt register nituri eho official ya komeko public nike eho tondu yana reho bunge no ngirora kiria twakombeire ri ani kana mbeca iria cia thire ri ona no utheke tondu ni undu tari serious yundu tari serious tondu ona hena kiganda gia fertilizer watu kile twathondekire gitari kuo gitagwo Kendren giakitwo Kenya athiriva na giakitwo mavukuini na atigitire ho na miradi ingi mingi muno irona ni tare guteithia Wanjiku na ndereho koguo ni kioro na president atekwenda horo wa ngombo turahotire kuogania mbeca cia kuriha Eurobond mbeca ici citweherere no ningi twonjorithie riu twina mubango na ni wega njire Bũrũri wa kwanjia kurora uria tugutinia mahuthira ma thirikari na njira nene ni ukuigua in fact turabanga mucemanio wa ma accounting officers mothe ma PS tuthie thiku igire twarie tucirie tugwika atia na ni hatukwonjori niguo turaiguithanirie the other week gutinia mahuthiro ma thirikari in a very big way tari uhoro wa thafari cia nja mwaka uyu mweru 100% ni ireherio nwanyita nigetha tukorwo tukiorora atiri tuguteithia atia ko ni tukuona gikaro kiu turaiguithanirie uguo tuteithanie ta Bũrũri witu wa Kenya ni atia wega tugikorwo tukinyihanyihia mathire tondu mathire ni maingi
na mahuthira ma thirikari no makorwo makinyiha na njira nene muno tugikara thi tugiatiriri ti possible kuhuthira mbeca ici ciothe na maundu tungia uko to nginya tungimeka nigetha ati ukorwo ati bururi ndi urarugama so hena matanya macio manene muno to twagwika uguo ni tugucoka irima na actually President Ruto ni ageretie muno na thirikari ino itu ku make sure ati thirikari ria jaragereria ati onogirora okorwo andu aria maraheanire profits ciao wakora Equity ni rathorikire bilioni ciganona Safaricom KQ ria raturaga ina loss ni rathorikire profit ya mbere ya bilioni 10 wakora okode kundu gwitagwo yani kambuni iria ciothe iria ici nene ni rathoreka mbeca koguo ni kuga economy ina potential nene muno ni rakura no rikira twagire gwika ni kwanja kuregenyura nigetha profit yo ikinyere wajiko wa kawaida na ni reko uguo tondu aikorwo mutu ni raima ciringi kana rimwe ri turagithie wega uhoro wa kuheana fertilizer ya 2500 ni uteithĩtie na njira nene muno koguo no turagerie pio to make sure maundu mothe ni maingirana in fact cabinet ni turahitukirie turaiga atiriri hena mahuthira tutagwitikira ma bilioni 500 unaona no hena mahuthira ma bilioni 250 tugikona mbeca ri ni tugucokereria tuone uria tukuhuthira na ici nicio tureka atia ici nicio igatiriri ni twahitukia budget iyo koguo twina very serious program ni ukuona finance act ire kuga andu ma debate mone ni atia ni horogi mweru tuko tugicaria magoti na njira iriku no otherwise bururi no njuge na njere mwiroreri wothe uratwirorera umuthi uyu uguo ta mwaria wa thirikari ati riu ni turajia kuona economy ikigacira kira tucokia na thutha ni ta maundu ma muyuro wa mai tota riu kuthukangio kuria gurathukirio macukuru na mabarabara na miakire ingi ya thirikari kana infrastructure na githungu ni ta bilioni 80 uria tura estimate sirare bilioni 20 no ingi ni ukuona as we go by koguo hau ni ohena thina no ni tuko tukibangira budget iyo mabarabara maitu kira kena thina ni riri twakurire mathire ma bilioni 900 tukimanyihia na bilioni 150 pending bills pending bills na ma contract matari marika riu nigo turathi tunyihitie na riu twakwa atiri kuma mweri wa Julai ni gukianjia kuona tubara tungi turakuona kinaki no for sure ni twa committed na andu makionge kilomita mwe gakuona milioni 30 gakuona milioni 50 60 yakorwo nitari wici mutheri wari kuo kwitukira mabarabara hau ni ena wira munene muno wa kurutwo no tuna witikio ati ni tukuona mwerekera mweru tondu njore mathaa maitu me hakuhi guthira ndagitari Mwaura ri we ukiumita Ruiru na onokire mwari wa thirikari ndwaga uciara maundu-ini mukire in power na hustler movement ya kuga mundu uria withi abarario na agie kanyama muhuko objectively ugiriti atia kuma mwa thirikari tugeretie muno totaru hustler fund iyo ri iria yari ya wajiko kuona mbeca cia ngobo cia raithiri andu mahotete gukomba bilioni 50 uri waigua mbeca nyingi thirikari ira heana cia ngombo nini uguo ta teteo ucio ni undu umwe undu wa keri wandiki warimu ngiri 56 na thina wa mwaka nduri wekika undu wa gatatu kuhe maintenance aitu wira ndo ngiri 8 gwaka nyumba makiria ngiri 130 na no turathi na benda gwaka tugiaka andu aria marandikwo mawira macio ma nyumba icira kuri marongarire ngiri 200 okorwo ni uhoro wa kuongerera kiria bebe iria irahandwo na ikagethwo bururi uyu witu wa Kenya tuongereire na makiria ya makunia milioni 20 nikio mutu ugwite ungithio korwo ni bei ya maguta riu ni predictable na irathi igwite otherwise ona gutikorwo na wagi wa maguta tubangagira maguta maya G2G iyo Dr. Kipishwe kuragia kiria mieri iri every 2 months tugakorwo tukibangira uria tukaiga bei ya maguta kurehano ugu ndiri ya kikoguo wakora ni horo wa Kenya gukorwo ina igweta inene mabũrũri ma nanja munene witu President Ruto ena gitio kinene ni uramenya ginya mweri ni arathie kuria US eta president wa kuma Africa thini wa bũrũri wa America Biden akamwita wa mbere Africa uthi kwariria
na gucemania nake state visit ma president na ma prime minister maria mokete guku ni makiria 40 within the last 18 months bũrũri witũ wa Kenya ugakorwo ni urahe ona riu Raila Odinga araraidi no horo ucio akorwo ati president witũ ena gitio kinene nginya agakorwo ni ekiritwa andu aria 100 most influential in the world ni Times magazine tugakiuma hau ugakorwo ukona ati nituthiete tukanyihia uria mahuthira ma thirikari magikorwo mari na bilioni makiria ya 305 counties riu ni irakorwo ikiamukira mbeca ciacio na wega gukira uria mamukiraga miaka 7 mithiru CDF gakorwo ni rautu on time. Okay, thank you. Did you know utari nginya ndeka mucio no ehenda to ndatigare ta ndaka. Tu yani hende no ya kiria ino ya muyuro wa mayo yi. Tuheanite irio makiria ya kilo milioni 1.2 uria tukiaria right now. Kogwo bũrũri ũyũ witũ no uge tu tondu thĩinĩ wa thirikari no uge nĩ kwegega gũkĩra ũrĩa kwarĩte ni ona inegene ũrakĩigua rĩrĩthiĩte thĩ haya hena andũ twambĩrĩirie andũ kwenda hĩndĩ marangothete mũno na magakorwo mena thĩna njũĩ bora ta njĩra atĩrĩrĩ mũrũgamo wa thirikari harĩ Odinga kũrũĩra gĩtĩ kĩa AUC no tũramũ support no nĩ tũrona nĩ tarenda gũcũgĩrwo nĩ andũ angĩ nĩ onire kahinda ena chance ya gũtuĩka na tũramũ support kaĩ ũkorwo nĩ atĩa gĩtĩ kĩu gĩtikoragwo na age limit gĩtikoragwo na age limit barauga atĩ nĩ CEO wa Africa mabũrũri 54 noguo no gĩtĩ kĩu gĩtirĩ na age limit we wish him all the best no ndagagĩthũkĩrie ningĩ nake nĩ ũrĩa arakĩaria hena Mwaria raitio nĩ deputy president kũrĩa Embu ũhoro wĩgiĩ one man one vote one sharing na tondũ Mwaura ũrĩa mũgĩkũyũ rĩ mũrũgamo wa resources cio hana atĩ nĩ ũkĩgirio ũkĩaria ndeto cia ona ndio andũ makiuga Twitter nĩ ndaigaga irio ciga kũringana na ũingĩ wa andũ no ti ũnene wa thani ni rĩu koguo hau rĩ nĩ very important ũhoro wa mũgĩkũyũ na mũndũ wa Mount Kenya region aheo resources iria cimũiganie tondũ ndanarũgama mũmbunge wa Rũirũ na Rũirũ for example yagĩrĩirwo kuoya na mbunge igana na ena mũmbunge ũrĩkũ rĩrĩa ndĩa nominated to National Assembly na Senate rĩ nĩ ndirarĩ mũmbunge ũcio ũngĩ the other MP eto ndĩrakĩ nominated right now gũtikĩrĩ koguo no uria wekua agĩkorongoreri mathina make mothe nake akimakuĩtwo nĩ akiagire nĩ wakiheirwo mandate ĩyo na makue wega no in actual sense constituency ĩyo ĩgĩkorwo ĩraheo mbeca ciganaine na ena andũ ta Vihiga county ng'ima ĩna andũ arĩa maikara Rũirũ rĩ nĩ county ng'ima ya Vihiga nĩ ĩgĩgũkĩra arĩa me Wajir nĩ ĩgĩgũkĩra arĩa me Isiolo nege gukira arĩa meramu na county nyingĩ tigakorwo nĩ ndĩrahuthia mũndũ koguo hena gathĩna keho ka ũhoro wa kĩrĩa ũiganania wa andũ na ũhoro wa resources hau no mũhaka twarĩrĩrie kana CDF kana mbeca cia county allocation ciothe kana ona kũgaĩra andũ mĩeke ya mawĩra hau nĩ handũ no mũhaka tũgakorwo tũkĩaranĩrĩria ta gĩcigo kĩa Mount Kenya region tondũ nĩma hena thĩna moving forward aikuwa nĩ mabatie kwaragia Mount Kenya na mũgambo ũmwe tau ntwari horo igĩ resources icio twagweta itarĩtarĩ na Mwaria ũmwe itarĩtarĩ ndundu rĩgũthagwo na njũgũ memwe nĩkĩgatũma ndagũkĩra ngũtaga ũrĩkarĩkia ndakĩrĩkia kaĩ thimo yaragia ũhoro wĩkĩte sararũkũ gathira na mũririkane atĩ gĩkũyũ nĩkĩo kĩaheire thirikari ĩno 47.4% nĩkĩo twĩna itemi thirikari-inĩ nĩkĩo twĩna deputy president na nĩkĩo twĩna maũndũ macio no rĩu twĩ thĩinĩ wa thirikari no mũka tũkarora bũrũri wĩ wothe no basic support ĩrĩa nene mũno ya kura iria tuonire cia gwaka thirikari ĩno ciaimire Mount Kenya region Kiambu gwitũ twaheanire 8.5% nĩ twaheanire yani rĩo county ĩrĩa yarutire kura iria nyingĩ piũ thĩinĩ wa president koguo nĩ wega tugio gũtondũ itangĩrĩ ũguo ndingĩrĩ mwaria wa thirikari tũkaherio nĩ mũndũ ndĩ mwaria wa thirikari ĩrĩa ithuĩ o ene twamĩikĩirie kura ngĩikio nja wa senate ngĩnyarirwo ngĩtũmĩrwo drone gwakwo ngĩheo nginya kĩrĩa travel ban ngĩthũkio rĩtwa nginya ngenda kuona Mwaura ũyũ nĩ niĩ mwene ngenda kuona Mwaura ũyũ ũrarĩrĩrio ngĩtwarwo magoci macira mũgwanja nĩ thirikari ĩno twarũĩrĩire ĩno koguo rĩ yumaga handũ thirikari ndĩkũraga ũguo ona mũtĩ no makoka nĩ thirikari ya mwarũĩrĩire nĩyo twarũĩrĩire kiugo gĩaku kĩa mũico mũthuri ti ndagĩtarĩ Isaac Mwaura Mwaria wa thirikari
kiko kirikuru kuri agikuyu na kuri thirikari rakirutira wera maigwa wa Njeri niguo nani njitagwo ngeithia andu othe aria maratwirorera ta andu family itu mufuteti wa guka kuria mangu matogoretio ni guka nguge na aria othe turare nao Saturday wengi mweri 4 na andu akuria kiandithi Kang'eng'u no kuo nyumite baria maigwa baria matere imite kuria Ndia by the way ko ndina ruti cia Ndia na kuria Gatanga Kariuki na maigwa na Kangethe muri andu aitu ko mutire mwamenya ndi wanyu na kuria guothe andu maratwirorera ndimugeithia na andu aruiru kuria ndanarugama na Kiambu yothe na Kenya yothe andu aria makinjui njuge ati ni ngenete ni kuko ngitungata wira-ini uyu ni tuko tukimwira maundu maingi na tuhoere bururi witu rugame mundu wothe ugikorwe handu arenda bururi uhotome ucio ni thu ya muingi tondu rira twagacira ithuothe noguo tugukira na thirikari ino ni very committed to make sure ati wewe mundu wa haria ure cariria ona we ni wateithika na ni wanyita muro thiini wa uthii wa nambere wa bururi witu wa Kenya nukaruka marenge ndureke ndute wira niki wira uria ndinaguo niguo uyu Nderitu wa Ihora ndeke ndi utwarithie na wira mwega na ndiwendete thengio tuma na Isaac Mwaura niwe mwaria wa thirikari na ingitio kirathimo ingitwara Mwaura njuge udamu uyu ndau niwe mwaria wa thirikari handu ya ruma twacokia ngatho wa mbere ndakwaririe muthenya wa ira na uretikira guka twaranirie twacokia ngatho ngutume kuri PS Mariru PS Alex PS Ika othe ara mararia ikuyu mere mande no nyere tukoka tukarangia maundu matiganite. Okay, urenda program ikoro tari andu aria methikari-ini aria marari na aria maragia ikuyu ni sawa nego mabanga ufangire andu acio ngo tukakiaria tukamuria ciuria nigo andu aitu makoro makiuhiga twacokia ngatho thengi muno muthuri Dr. Isaac Mwaura government spokesperson thimo 13 kamariga 12 thimo 13 kamariga 12 undu mutanya ungiikario muno ni uraragia mundu ngoro no kirigiriro kihingitio gitwikaga ta muti wa moyo ni kiugo kia mwathani thimo 13 kamariga 12 muthenya wa ruciu twakona maiko njenga turi ha tugithie na mbere na maundu maria marakihanika hwaini tukorwo na professor Ngugi Njoroge njuguna wa irimu na ningi muthuri wetagwo Kwenya Thuku ni mubunge wa kuria mwana wake na ngovu hwaini tukirora ningi bunge ni atia makiongerera nginya mugate tuko tukiaria maundu macio ngutware thiini wa studio kuria kwena team ya uge matwatwaririe hau hangi geira muthenya mwega.